ni maendeleo. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Makueni, minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki nĩ arutĩire mũkana ekinaĩ arĩa maratabania ũici wa cuma cia reri ona kana indo ingĩ tabarĩra-inĩ cia thirikari, akiuga mahĩtia maya matirĩ na ngũrani na ũtoi. Kwa hivyo tendo lile la kuhujumu reli na miundo msingi ambayo ni muhimu kwa taifa ni tendo la kigaidi, kwa sababu liko na uwezo wa kuumiza ama hata kuleta maafa ya halaiki. Kindiki augĩte kuona kũrĩa reri irĩ ona kana mĩberethi ya ũtambia wa maĩ nĩ kũndũ kũhetũkĩtio ta kũrĩa kũgitĩre nĩ watho, na ũguo wothe ũrĩa ũrĩnyitĩkanaga gũkuhĩ nakuo arĩthitangagĩrwo mahĩtia ma gũtonya kũrĩa gũtetĩkĩrĩtio nĩ watho. Any person found within the vicinity of a protected facility, including the railway, critical water reservoirs, will be dealt with in accordance with the Protected Areas Act. Kindiki augĩte kũiya cuma cia reri nĩ gũthararia ũkui na ũguo gũkobobania wonjoria wa bũrũri, ũndũ ũrĩa augĩte thirikari nĩ ĩrang'ethanĩra naguo. Ni kitega uchumi cha taifa la Kenya, kwa sababu uchukuzi wa wananchi na bidhaa kutoka Mombasa kwenda barani sana sana inatumika hiyo reli. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere thirikari kũrutĩra mĩkana mĩhiũ aici a cuma cia reri, kuona thirikari-inĩ hetũku ya Jubilee President Uhuru Kenyatta erĩga kuga aici a indo cia reri mabatiĩ gũtuĩrwo kĩnyonga. Ũthũkangia wa indo tabarĩra-inĩ cia thirikari ndũhutĩtie o reri tu, kuona ona mĩberethi ya maĩ, matawa ma kũmũrĩka barabara na cionereria cia barabara nĩ cikoretwo cikĩiywo, ũndũ ũrĩa makĩria na gũtiga thirikari ĩgĩtara hathara, oho ũtigaga ũng'etheirie ona mũingĩ mogwati maingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngeto Wangari Maria wa Mũigana.